Ngai nĩ mwega, ĩndĩ yoguo, na hĩndĩ ciothe, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa CHef, ũkaga CHef, Team Master. Ũyũ nĩ Team Master. Akĩheana cai, nĩ gũkorwo ndĩ harĩa, na kamero njikaire thĩ, tondũ ndĩwoyaga njikaire thĩ. Ũmũthĩ ngwenda kũmwĩra, I'm so proud of you. You're doing a good job, and you're doing a good job. Ndũkaremwo. No nĩ njũĩ ona ũkĩrema nĩ ũramenya ũrĩa tũgũkĩthiĩ wega behind the curtains. Na niĩ nĩ njũĩ wĩra ũcio nĩ ũrutĩte wega, waingĩrire kĩratũ-inĩ kĩa mũthuri warutĩte wĩra ũcio wega biũ, ona we ũkĩrũria biũ. Koguo Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathima. Nĩ mĩaka 15, matikauga 14, nĩ 15, na no yũke ĩngĩ mĩingĩ. Koguo Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathima na bamĩrĩ yaku na ndũkanage. Na niĩ tondũ nĩ niĩ ngoragwo ndĩ nawe haha o mũthenya. I'll tell you, we do not compete, tũticindanaga, niĩ ndĩ mwena ũrĩa, we wĩ mwena ũyũ, na you're doing a good job. So keep moving, keep shining, don't get naughty, don't get to a comfort zone. Bado tuko na kasafari. So congratulations, na usiku na mwaga chai, mimi nataka na kukunywa yote. God bless you so much. Kanyamoka nini tutiritura libo wega kuria. Akeha aha. Kena kalibo ni. God bless you so much. Kwa wala fari ya mwono. Kwa wala. Aida wei mwono mwono tina yemira na aku ya ki. Ako distress. Ye? Ta imagine. Bebe to. Nwe mwako wabira yomu lele wa omwono. Na siri gigi yege lege.
Mudiamu, Pamo, Romadina Sara, Magneti, Radaiwe, Chitabu, Chohu, Wahasuda. You do a mother, you will hear your no, no, Pira, no, we told Chef Gathemba, congratulations. Nanita, you will see what you get, Jeremy, we told Muthoni. We are not going to tell you what you are going to do. Uhorawa, Lukana, Twicker, Noki, Nanuka, and a comfort zone. He wishes you would be Jeremy, and you will be able to help you, who gave what they know how to get the work. You go to Yahoo, and he can either go to the new era. O hamu na ukuru kusubiri tuto. Asante sana na kanyomba kwa kare ni mji yake. Yes. Wow. Asante sana. Aibuwa. Nani kuhela kitengi mwe? Pioneka. Mige la mukuti. Okia mwe. Tumia kwa kitengi mwe. Wow.
40,000. Oh, for the two. Na jambene kwetu CHef Gathemba miaka yake ni 10
By the way, you will go to Kamui. CHef Gathemba, Twinati. Togirati Yahado, at the Yatra de Guadalene. Twinate, Yaka etatu. Tuntavira, Otugura Modena, Totura to Logana, and I dance you to go. Toykaria Yaketatu. Nikaruga, who was rocking a joke, I celebrate you. Umetoka Bali, Lorena Bali, the Yakura of Nemo of Akiria. I will give you a little bit of a Yes, kuri meta ko ni akabele TV sia da de nyoto ko ni kuri hakira kafarira eta go ki dogo areas ni wahizi hapa basi kukaweza kuingilia kikosi cha kimagaidi kikosi namba 23 marauda kiliongozwa hapa basi na mukorino na Tebukate bandali kiriya kirilano, asante ni sana, niye kita kwa DJ Junior wa India, asante. DJ Junior, shiki kirilano, kwa huwe yeno. Representing the Nyaga's family, and this is Nyaga and I'm Nyaga.